Ona thengia wa gukorwo maikangitie miaka njamba na njorua cia Mau Mau itire ciariganirwo ni nyimbo iria mathandaga mari githaka. Nyarurie ragaita hau ni twakomire ngebo bateire wanjeri ngui kamatimu magetigira mwanywera ikombe cia umireru tairia nienda nywereire ni ciaruo ninge ni cia kieha na maithori na thina. Maita maingi ni maria njamba ici ciina nyimbo ici maitaga maithori maririkana ruo na menyamaro iria magereire magikura bururi uyu ukombo-ini wa Nyakeru. Haha magatariria mamwe ma maruo maria magereire mari githaka. Githaka kiria kio gitiare mianga mihande kuo tondu makinya murani tukutulira guku gutiri kibara iguku kira gikuo ni onyeki ici nicio irio cianyu ta nyamu cia githaka na andu makiiganira na ni tuonete thina munene muno wa kwenja mitaro wa kuraraga tutari toro. Nie njuge he muthuri wa koragwo ni ndacaragio no ngati iria ciari gwitu tingati cio igire ndarimuka na ndekerire no maguru ngithie kirima-ini gitagwo Maboroni na kuu ndiraninire miaka 20 tukumagira twana na nduraga kuu tondu na ringi muno ni araragio nduramu teno ukarario thiko 2-3 andu a Mau Mau nduramu ugaikio nduramu no gakunikuo na ina mai mahehu no thie to twarwagira wiathi na ithaka icio nicio twekaga atia twendaga anyitetwo ni riri ni gwetha njuragwo urumwe na wendo wa njamba na njorua cia Mau Mau niguo wamahotithirie gukura bururi uyu ukombo-ini wa Nyakeru kuona atiri thathi kana gikuo ingiatumire mathiganane umwe na uria ungi. Ni twaikarire o tugithinagio tukararaga kuria cero thiini tukahurwo ukora muthungu ni okire akuringana teke au ikiota kou muthungu ona ta hendio mundu angiarathirwo aruma ngundi ateri ati ungikendia bururi uyu witu gathurwo ni teri wa iku na mumbi. Wiruteri uyu niguo utumite bururi wa Kenya ukorwo na wiathi wa ciama na riera riega ria wonjoria ona gutuika wega wa njamba ici nduri warihwo gukuma gicaka ya gutirikwo undu uria utumite ona njerwa ciao gukorwo na miturire miritu. Twarwagira wiathi na ithaka wiathi ni twaheirwo ithaka ni tutiaheirwo na uguo tutigatiga no nginya tuture turumireire ona andu tagitau matenjagwo ni magirirwo ni kuririkana. Undu uria urarakaga ngoro cia njamba cia Mau Mau ni kuona utonga wa bururi ukigairwo ni andu ciumbe. Acio ni kuia maraia ithi tutari handu ha guthie kuia ri matituhe kiria gigitu na niguo twatumire indo icio cioneke ri na icio mararia ri tutangekiri uguo mangirutite ku kana thirikari ingirutite ku icio itingionekete na riu mararia hinya itu na riu ithue enecio tutire kindu turakiria. Munyamario ara mtu maranyamaria bururi uyu tiguo twarwagira uhane ni undu riu ane mbeca uthio kenjithie barabara kana uthio gakithie mbeca cio karia na gwakagwo nigetha njiarwa igoka ni undu bururi uyu no andu atatu aria makuite na aria me muoyo na njiarwa waria mbeca cia guthie guthondeka cia njiarwa ikonaki. Ihoya ria njamba ici ni rimwe tu kuri thirikari. Andu aria twaruire mbara ino tuheo iheo citu tondu ona maretahira ri matiu monire na matire kindu. Ngiribotera Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.